matura hema twatama Kitengela ni kukoto kwina gacagaca ona gwituru gaire hari handu herete uko hena gacagaca ya imwana tondu nguciria make demonstrate second round nigo mathire makivamira supermarket na Gitengera ni gwathukire muno no ririkana Gitengera iko inyitete na ikamba na hari ikamba na hau he kaundu lafuri hari andu aingi muno Kitengela ara mautaga wira kwa mahua ara mautaga wira kwa he kambuni cia nyingi we na nikajuge muno demonstration ira koto ikuo ne andu acio mona na fathi ni mamihuthagira uru riu hena thina jensi ma demonstration ri kurere na andu angi marathite thini wao guthukiria imwana icio koguo hena ukora nao on genuine no ukora ni akora ni waingi na nituno ni tehoreire ni horeire of course no kinyagera horeire tondu ariri no kinyagera horeire tondu ariri magithie ku demonstrate ri hari mikora yetire kunyitania nao omara they are part of demonstrators but omarathi kuia na guthukia indo cia andu riu agency me genuine ayagire mekora mathini wa riu makaka agency rangi muru watuka yothe ni ukorora rathi nambe otho indo cia andu irathukangaga nyingi muno ni irathukangaga tondu imwana cie genuine ni urireka irekora kwagirire iromira babara kwagirire no thini wao ri mikore kona na fathi o tiraigua ati no ingira maratu-ini uthini wa maratu mwena o thini kuri angi maraigara mihuko kuia ugicoka kuma kwa thimu nduri na rihibia nduri riu ugakora namba nene aria mwenao niega no he andu maigite bathi-ini iyo kuia no nuguo kurathia maandamano no wega mahoreire nigetha tuone bururi witu tutinongi tiga uyu tutiga Kenya kangi nake ndigikuire tiga kuratwikire mutongoria wa bururi arauga sha nietikira kuinamirira no ni kuinamirira bururi ungirathiririo twiroreirie uguo no rora mutarira mwira anyitanie bururi urora mwira anyitanie bururi ni ohorere ni arageririe na no tuguka hau yes ndikioe kana kunyitharia bururi ni broad based government okay broad based government yo dikwan 100% ni njega tiga ni watumire bururi uruga metondu ndungituika ati ni turethiaga ihita nawe twahita nawe ugetora mukiro ria mukagayana ndio kadigo guo hagatiukaga wega otho tu yatiriri uguo kurathire noguo kukirathire tondu ni mabururi tutige naguo oya aya nitugwaria ici na nikio twagiuka oro nawe tugakunengereria kanya na nigetha utwaririe kwitukira kuria kwa Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa Xnet Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook ya kwa Maina Kiumo na tugakwaraniria ni kwendana noti ugitua cira mwesimo Maina tatiga tuoneka tu nike haha ni vetting ya ni irathie na mbere na ni rambiriria muthenya wa ira na Professor Kidiki niwe urakiambiririe ni ahinguriire andu karango wa guthie gukigerekwo Kabiro reke tombe to murike gatunike haha thini wa gatheti ya People Daily kararia ni getha we no guthutaurira uria karoiga kena bunge haha parliament ndona handu hena vetting of CS nominees in progress turero ati hena gikaro kirathie na mbere yes ndona screen haria rugongo igakara ga computer gwecia tondu andu maragererio harunguri ndikane ga ko detect kana ati nona haria ma ministers ndona ha maragera nigetha maroro kana utonga ni genuine kana no mihokerwo tondu ndungihota kuhituka ikira riu aiko ndungihokeka no nigetha uhote kuhituka ikira riu wi no kinya wihokeke no Kenya ndungihota kuegera aiko ndungihota kugera ri ndungihokeka riu no hitukio na njira ingi ko gaka ni gagucunga riu kiria gaka ni gagucunga mudra wina uma tondu tadu kwa muhano ugithi kiwanja kia ndege ugithi bururi ungiri kana ona guhuthia train with Mombasa ri ndungigena mucinga
win na ndũngĩingĩra na weapon oyo ona kahiũ ndũngĩingĩra nako. In fact ona nĩ makinya handũ makauga atĩ ona gĩciko ndũgĩ kũingĩra nakĩo nĩ gĩkwenda kũrorwo provided ĩna cuma thĩinĩ tondũ no ũhũthĩre ta weapon. Rĩu naguo andũ aya maracungwo nĩgetha mũndũ ahĩtũke katuni ũguo katuni kau gacoretwo nĩ kinya ũkorwo wĩna ũma na ũma nĩ ũrorwo rekondi yaku. Angĩkorwo ndũrĩ na rekondi theru rĩ hakiri bata wahĩtũkio tondũ kwĩna ciana nyingĩ thomete na kwĩna andũ angĩ mathomete. Twĩna andũ mena PhD, twĩna andũ mena masters, twĩna andũ athomu na ndũkariganĩrwo CS tokinya kuwa na masters aca first degree nĩ igani ũkorwo wĩna kĩrĩa wĩna ukĩho CS na acio nĩ aingĩ kĩrĩa kĩrarorwo nĩ mũndũ genuine. Yes. Okay, ĩno nĩ twĩra tũgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ vetting ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na Chamo ndiũ kana nĩ ũkũhota kũhe ngathĩti ya The Standard ndiũ kana maũndũ nĩ makĩagĩrire na tuone mũtaratara ũrĩa ũkorirwo ũkĩambĩrĩria mũthenya wa ira na onokorwo tikũhota gwĩkĩrĩrwo harĩa nĩ atĩ process ĩno nĩ ĩrakorirwo kĩambĩrĩria mũthenya wa ira na nĩ twakorirwo tũkĩona ũrĩa atwarithio na mbere twere kũigua ũndũ waku nĩ ũrĩkũ o ũndũ ũmwe na rĩtana rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩthiĩ na mbere na gũikio nĩ honge itiganĩte na tũrĩ hau no wega ngũririkania atĩ ndĩna mbeca thendi iria gũkorwo gĩkũnengereria tũkĩ-inĩ kĩrĩkĩrĩka rĩrĩ na ũmũthĩ hakoragwo macani machache tondũ ũmũthĩ na mahinda manini mũno makĩrĩ tondũ wa gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge tũgĩthikĩrĩria ici cia arĩa makĩorotetwo. Na no yagurikanire ũrabatara gwĩka no gũthiĩ ũkoya thimũ yaku hinya *317# *317# wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe ũgũcagũra box ĩmwe harĩ ithano nawe ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra nginya ngiri 500 hinya *317# ĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe acagũra box ĩmwe harĩ icio ithano na nĩ ũkorwo wĩna kanya kega kwĩhotanĩra nginya kĩmanjĩka kĩa ciringi ngiri 500 nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ wa rĩo ngwĩragwo tamerithĩtie ndakĩrĩ atiga gũkĩhanda na ũguo waya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra mbeca icio waigithia kana wageria mũnyaka waku. Tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard kana thikana namba ĩmwe na ĩno taikaikũrũka hau kĩanda kidogo tondũ ndĩrenda haha hau kĩanda ikũrũka kĩanda kidogo haha ũguo ministers ndĩrona arĩa maragĩkorirwo magĩkĩgerekwo kabirwo mũthenya wa ira na tũrakĩrwo ũhoro wĩgiĩ ũtonga wao ũrĩa ũgĩtariĩ na nĩ marakĩaririe ciĩgiĩ nginya wũigĩrĩrĩki no reke twabe twarie kĩrĩa andũ mambaga kuona mbere kĩndũ gĩgwĩtwo thendi na kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca na andũ nĩ maroneka gũkorwo mamĩkĩte tũbeca twega mũno makĩria actually tũrerwo atano aya rĩ ũtonga wao nyitithanĩtio hamwe marĩa atano rĩ mena ũtonga wa 2.5 billion na ũngĩthiĩ into details kidogo mũndũ rita rĩake nĩ ũrona mũndũ ta actually arĩa mararĩho hau kabere maroneka nĩ mathondekete mbeca nyingĩ mũno makĩria milioni igana thĩinĩ wa kahinda kau within 20 months marakorirwo with less than 20 months yes na andũ maroria atĩrĩrĩ ĩkaĩ kũndũ gũkũ gwĩkwega atĩa na maybe ũngiuga ũtonga ũyũ rĩngĩ tondũ andũ no tũcire na mĩena ĩrĩ na mĩena ya mbeca ici nĩ nyingĩ no korwo kĩ na mwena ũngĩ nĩ ũkũigua andũ makiuga andũ mahiũhaga gũthiĩ thirikari-inĩ nĩgetha magathondeke mbeca. Nĩguo nĩguo kũrĩ aingĩ nĩ mathiaga ũguo no mangĩthiĩ ũguo maita maingĩ rĩ nĩ matũmaga bũrũri ũthĩne. Ũngĩthiĩ ũthondeka mbia nĩ ũtũma bũrũri ũthĩne na bũrũri ũthĩnaga tondũ wa rĩrĩ mbia iria ciothe iroka handũ ha cionjorithio nĩgetha bũrũri ũrũgame cionjorithio iroti mũrango ũngĩ na ũngĩrora aingĩ ona matiũkaga na ideas cia rĩrĩ cia bũrũri ũgũkĩra atĩa ciũkaga na idea we mwene egũkĩra atĩa na ĩkenjuge atĩrĩrĩ he kaũndũ nyonete ta bũrũri wa Burkina Faso Kadeno Traore rĩ hena ũndũ aroka naguo ũtaramenyeka nĩ atĩa tondũ Kadeo within a period of aingire September 22 nĩguo oire thirikari no kuma hĩndĩ ĩyo bũrũri ũcio ũgarũrũkanĩte na njĩra nene mũno tondũ wake we ndarerora ararora bũrũri atongoria othe nĩ mũndũ nĩ ekwenda ona ingĩra ndakambe kwĩrora erore bũrũri tondũ ũngĩamba kwĩrora we mwene nĩ ũkũriganĩrwo nĩ rũciũ na ũriganĩrwo nĩ bũrũri nĩ ta mũthuri ekũgĩa na mũciĩ ambe kuga nĩ ekwenda kwĩrora gwake nĩ ekwenda mbia cia gũthiĩ kũnyua hwaĩ-inĩ nĩ ekwenda mbia cia nĩ ekwenda mbia cia raha nĩ ekwenda gũthiĩ na ngari na kũrĩ arĩa angĩ othe ariganagĩrwo na gĩcoka kũririkana ciana ciake ikaragia na ng'aragu
kirigererio-ini ko no kinya we muthuru ambe wibange same kids apply to leaders ona ke mutongoria wothe agi ni kwamba kurora ukamenya bururi ndenda kukinya hana kana ministry no ndenda kumikinyia hana na no kinya cenjia ngumicenjia atia gwamba kwihe ihinda iganona kire giothe kiroka ri kionjorithio na kionjorithio kiria giothe kiroka kionjorithio kiona kane na kina maciaro ndakwira bururi no ucenjie taru ngiuria ri hari handu hari magwo ni bururi twetaga project ya ino ya kulima ya Garana Kularu igwaga niki Garana Kularu igwa tondu mundu ro wothe athi hau ndathia kurora rucio rwa bururi tikoberia bururi aratanya kuihuria ni ikoberia yake na tori yake uikwa ni ikoberia yake na timu ya andu maiganona riu wi ukarigwo nyamwera ya ukira niki na ugira muhano mwega kegwe mu Nairobi uri rari mbere ya hedi ya Sonkuri Nairobi ni ikara kaundu ndirathi na mbere ndirakora guyoka Major General twamwita Major General Mojeshi Major aragurire Badi aragurire Nairobi upside down era kuragia na mathivitali makiria ma 20 within a period of less than 2 years less than 3 years makiria ma mathivitali 20 kundu kungi ta maslams kuraga na rami na bia cio thira irumire ku no wiyurie haya ndenda kuga atiriri ni tugie na atongoria mekwenda kumenya bururi uhana atia mekwenda kumenya institution ya matongoria ni gucenjia kaiti gucenjia na nigetha icenjie makoma kimenya hindi cia cenjia ona ni macenjia na bururi no wage na mbere Michuki ni gucoka he Michuki ni muthuri doi na nari muthuri mwa muno itwacemanagia nake maita maiganona technically tondu mathia na saitoti na twakinya hato gacamania na twacamania makiaria ri saitoti agithi kwa address ya tugatigwo nake hau na ukaigwa muthuri ucio kiuria kimwe tu wakua kimwe uthi nakio ure nakio ni ugucenjio nawe niki githiaga na mbere na niki giacokire kwaga tondu tungihura tukihena gerekano ta mundu ta Michuki ugo roigana mundu ta Saitoti na tukimurika uria maundu mokite thutha ucio ndu tar mundu ta Michuki aheagwo ministry ukoiga Michuki ni athira ministry yokira ugacoka actually hene mwe ahirwa environment andu makiuga Michuki ni ahithwo ni athira then in short while tukiona miti na niho twagire niho twagire Michuki Park niki kikoretwo gikiaga na niki kiairu korwo gikirorwo muno thaici vetting ya CS irathie na mbere wa mbere bacagurwo PS CS no kinyuge na advisors tondu institution icio the ni iria andu a muthemba ucio na advisors yo mathikiririe na still wa mathikiriria ona mwana wiuria atiriri wenda ukinya itura institution ira wenda ora kumikinyia ugu niguo guthiaga na guhe muhano mwega ni hindi ya mbere ingia ndari mwanake munini Kajura ndaigire ndi Kajura mwanake munini muno na ngiona itura yakwa ritie na cukuru do you know ndari wa mbere waka cukuru igire within 2 years day school within 2 years yaka cukuru ita Olkeri day secondary school gicoka the following year yaka cukuru ita Ngaimurunya day secondary school na the same year gidaga mafarafara makiria mafarafara 50 within the same year na kuma hau uguo andu makirania kegwathi atia and I was just a counselor just a mere counselor ko ni kuga atiriri no kinyoge na kioneki either ni kia muturire mutongoria ona itura ria atongoria ona atari muci koguo utongoria muci waku ndungenda ogwe itura ria atongoria when wekicio gitura ririku Dajia day secondary school hindi yo gwatumire Kenya ngima o mutongoria wothe akajia day secondary go ikiarama that was 205 ugeta kuma 205 ginya up to date kwina skuru nyingi muno ciadi tondu mutongoria wothe wata koda kigana kioneki igire bururi mugima na kigira bururi mugima ni uguo ni gwa seto tari gori atiriri nikio tuma irio cime Tanzania hado iro ma Tanzania oka Kenya iko mwada igoka Kenya no wiurie nikitu tuge gitike tuma ko hane ogu tondu history uga atiriri 1988 okidari mwana 1988 ndari mundu munini 1988 no 88 jikana he mutumia ndathire ucerera
ndareka mwana kanini ndaye na miaka 3 endi uguo na ndaye na wira ndaye na biashara riu mutumia murathia kumucerera ndamwendagire materials cia mwako ngikora arimaga ngano Narok gwikinya 89 ikeja ucinwo ngano ria mwiko ikeja ucinwo kuma hau yo igituika warima ni cia gava value irio ikeja kuma na nja ukaigua atongoria oe nio magereio na watu kama minister wa agriculture ukaje ukena naka side hustle gaku akwire kuma na nja ari makiuno moko riu mauno moko makira bata wori no reke ndikwire kungiga nondu andu othe mekwira macoke migunda-ini kurima na maheo hinya wa urimi na arimi meko maheo mongerero hinya utuika ati urathi ukarima irio ikage na value no kona bia ona urigo mwana PhD ena mugunda arima code fulani tondu ni cia heo value no akon ni minister wa agriculture ona aroraga ekuta shukai na jate ekuta mucere na jate ekuta bebe na jate ile huko ko wira itu ni kuria you advice so the tweno niyo ene hindi rathie na mbere yes ya guthurima andu aria makinyanirie ikiro gukuru makinyitirira position ici niki kiagirwo gukuru gikirorwo muno hari utongoria kana atongoria aya na ni maundu mariko mari no nginya makorwo mamitite nigetha manengerwo wira uyu kurigana na wone wako nino nyende kuwa honest thini wa mundu ni kwenda kana kwaminika nugakowe honest ukowe honest nokoro ni uronekana wina kioneki ukioneki ni gucagurwo minister ri uri gucagwitwo tuke minister ni abita guthikiriria aigwe kioneki kira na kio yako bururi ahoguo tu kuma ngurie ningi hari minister wetagwo urari wa internal security ndingi twamitagate mugithi Matiang'i yoka 2015 ire na 2016 ire guciahidio ni gwaingirire ri kuonekaga ithano Kenya ngima weka kirio na icigana gwathiri atia igatuika ati ministry ya rugamirirwo gu acoka ningi akioya intano gwituika ningi maundu mothe macenjia ni ukwenda andu menda ucenjia bururi ndiuga we mwene tondu kutuna ndo muthemba ucio ingi o mundu othe oe bica neriku bica yo nino njuge mundu we mwene acagurwo CS ri akarora Mota Matiang'i uri ekire akora Mota Kamotho not Kamotho Michuki uri ekire ati aokire akiuga andu othe meha mucibi tukaje kuwa o ni aguruka mani gutogire tukiha mucibi ate ngari ciothe nditwo ni yondu mugeni muno na ndakwira gwakinyire handu ono muthi yu ngari guti ehituka tara mucibi ati no akora accident kucia ona no okina horo ari wa ucije cicio gicio ke tukona ku ya ngari ri tira yakoro ku mbere kire yakoro ku mbere ri ngari eka accident andu morago ni cicio no thikucira ka accident gicio ke hana ugu kira kuaga thini andu ari mena fatano kinya eyuri atiriri andu akome gutura atia ministry no denayo ri ngumitigo gwira ri izito kinya yuri ugu ako ndo kwenda otigo gwira no kinya wi mutongore kinya yuri atia ugwika atia no menye muhash edia turario horo wigie vetting ino rathie na mbere ya ma CS no wega turirikane ona inywe ni mukorogwo mwina responsibility ya gukorwo mugicunga macisi thini wa county ni muhuthagira ni murumagirira mitaratere ria turario horo wayo ni tondu kwiragwo andu aingi kana utongoria muingi confirm go ria mutongoria wi hari iguru arenda riu guthia atiriri ni turumagirira no turumagira na njira imwe mundu cio warehwo no kole ako ni governor ni akua nake muno akua nake muno arugama nake muno ugakora inyu murarega taru kwa mhono yuko 41 inyu murarega nake murad 15 no adu 25 na 26 memwe no cio ni muko vote no mwa vote adu 25 mambo votera thira kihituka inyu muma na uma riu ni ukura one atiriri I call 25 member no cio ni ndikro haro riku tondu no haro ni ku lose agina ni guthia gogu no gwakinya institution ta ministry na national government de kwenda yumo hau kuru andu makure maitho leaders makure maitho mauge akon hena wina mahetia ndakahitukio no gikuru MCAs matikuhota kurora
na nigicici no turambiriria yes neguo ni bottom up koguo reflection ya uria mureka haria thiini wa county level tura expect maundu makorwo me tofauti atia thiini wa national level ni akwenda thina no thina wa wiho ni wiu umenye CECs nio mako mawaziri thiini wa county ri arugamira county na akirugamira county ri still CEC agikorwo ni akirwo heho ni governor ona kirwa ndagiruta tondu ndirakwira kuma president guka governor oguo maikurukite magitika kuta wira governor agitika kuta wira buruni ukuruga county ni kurugama etikire ugi atiriri kuma muthi ndaheo bilioni 9 ithuheo bilioni 9 cia kuriha nginya madagitari nginya kiciothe mbia ici nguciona na maitho na nyingi muno nguciona na maitho na ndaciona na maitho uria wothe uriheagwo contract either ni mwana wakwa de governor ariuta wira kuringana na kwagiri buri kwa kurugama niki kuma hau wi governor agi othe agi nwe kana to governor ndegwa kuma president na governor na acio the ginya CEC wona waheana contract ri project yo document once a month kana every week hitukira hau ugu kwituka tu kwituma gucenjie tondu ndukwenda waziri agera hau na farafara urathondeka ni njuru kirathi kirathondeka ni kirathi kina crack igwitika niki farafara urathondeka ri ona draro ginya kana ni karavati na when we head to contractor wage ni blacklist ko fara kono kirathi kiatukari wage ni blacklist in fact ona ogeo farafara ikumithukie wage ni blacklist koguo kindu kia mbere wa heo farafara dwe discipline utuati dwe mwana wa governor kana we mwana wa president no wa heo farafara dume yake up to the standard nigetha riri utuke kionereria otherwise ugituika wa heo farafara wa mithukia wa heo kirathi wa thukia kire othe wa heo no wa thukia we urathukia future ya bururi na to future ya bururi uria urukururaga ri ako ni governor ako ni CC ri ako no ri hena thina no igira riu to thina ugagira riri we waziri ri wahe mundu tuahe procurement office ni ahe mundu wira yahe mundu wira ri mundu cio akwa no waziri tariwa kwa muhano ukorewe wahe waziri wa roads na farafara yaheo murataguo na murataguo waheo ri aheo farafara tondu waku wewe waziri wa roads wathi uria ura engineer thikorora ri akahurirwo thimu ni waziri na uririkana mundu ucio farao ni gwakwa gakwerio kwaria ma wau no thina ukagira aya thank you ndendeka ciano na tukorwo tugikiria na ngwiciria chamo tucokereria ni tukorwo tu kinyitana na muheshimiwa kuria mona wa Kinagof tondu ni twa kinyitanira ni twakorwo tugikinyitanira nake no egagurikana ndi na mbeca na ile gukorwo gikunengereria tukiinekereria ithaa riri ikigera thaa igiri na ni kuhitukira star 317 hash star 317 hash owikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 na wekira uguo ukorwo egicagura box imwe hari box icio ithano ukuona hau na nigetha ukorwo gikihotanira ciringi 500 ni star 317 hash wikire gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 na nigetha ucagure box imwe korwo ina kanya ga kwihotanira nginya 500 ni tukiinikiriria ikireka riri na ni ndagika cigano na ciukite koguo no kanya kega turathi na nduna kwanire mere matatu mege mainie na ndeto yege mainie na guthurimwo kwa ma CS ndeto irathie na mbere amuthenya omothe tukiingira nduko ya keri na reflection ya maundu maria marathie na mbere kure thini wa national government uguo no nginya thini wa county government makorwo magika esimiwa ya twina thini wa studio citu na nikio tururania atiriri when on mekaga uria turoiga na ngikorwo matihota gukorwo makihinyiriria ati no nginya mundu akorwo na integrity kure thini ma CCs then how do we expect that abunge nao ni magukorwo makihinyiriria ministers aria magucagurwo makorwo makiri na uigiriki wa gikiro kia iguru maybe uria tugikorwo tugikienda uguo na umenye
na ithuĩ no ithuĩ twathire ndebe-inĩ tũgĩgĩcagũra atongoria aya othe kuma county government nginya thĩinĩ wa national government, na ũguo nĩ gĩcicio gĩa kuga ũrĩa ona society ĩkĩhana. Maruta wĩra mwega, tũmenye ithuĩ ta society maũndũ maitũ nĩ makĩhandĩte. Ndĩna tũgĩcokereria tũke tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno, tũthiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ ndeto ĩno ya ma-ministers, na no tũrĩkĩhutia ciĩgiĩ matũũra-inĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Hihi wena kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Ntũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke.